Anene a mbiraru mabũrũri-inĩ 10 marĩa mombĩte mbũtũ ya mbiraru ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ mogomanĩte gũkũ Nairobi kwarĩra gĩtama gĩa kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ haro. Rungu rwa mbũtũ ya mbiraru cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro EASF, kĩgomano gĩkĩ kĩrongoreirie njĩra cia kũnina haro bũrũri-inĩ wa Congo, Somalia na Ethiopia. The continued fighting and the deteriorating humanitarian situation in the Republic of Sudan, the ongoing fighting in the eastern part of the Democratic of Congo, whose effects spill over into some of our member states, interstate diplomatic tension between Federal Democratic Republic of Ethiopia and Federal Republic of Somalia. Komanda wa mbũtũ ĩno Brigadier Retired Paul Kahuria oigĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa bata harĩ gũthũrima na gũcenjia ngirimiti na mawatho ma mbũtũ ĩno arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũruti wĩra wayo. Our determination as ESF to respond in a timely manner to whatever crisis remains unwavered. To be better able to deal with these threats, the experts will be proposing to amend the current agreement on the establishment of ESF. Mbũtũ ĩno ya mbiraru ĩthondeketwo nĩ mabũrũri ma Kenya, Burundi, Comoros, Djibouti, Ethiopia, Rwanda, Seychelles, Somalia, Sudan na Uganda. In this interconnected world, the security of one nation is inseparable from the security of the neighbors. Munene wa rũhonge rwa mbiraru cia Kenya General Francis Ogola ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri kuona gũtirĩ bũrũri ũngĩhota harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa guo, akiuga gĩtarũ gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mogwati maingĩ makĩria ma itoi, wĩkinaĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gatagatĩ ka mangĩ. Our purpose transcends our borders and interests. We share a vision of a safer and more secure Eastern Africa, where the well-being of our people is at the forefront of our collective efforts. Nĩguo kũhukia mogwati maya, General Ogola nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgacerũ na wĩhokani gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Today, we find ourselves in the midst of a complex geopolitical dynamics, transnational threats, and emerging challenges that demand a unified and collaborative response. Kĩgomano gĩkĩ gĩgatirirwo Jumamothi kiumia gĩkĩ nĩ mamĩnĩsta a ũgitĩri wa bũrũri a mabũrũri maya, Kenya ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũneana matamu ma ũtongoria ma mbũtũ ĩno kũrĩ bũrũri wa Rwanda. We shall therefore need to foster a spirit of brotherhood, cooperation, sharing knowledge, intelligence, resources to effectively address these multifaceted concerns in our region. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjiku.